Karen Nyamu nĩanĩkĩte na gũkorwo akĩ expose Samidoh ũhoro-inĩ wĩgiĩ birthday ĩrĩa marakorirwo magĩtabania mena Eden Nderitu ya kairĩtu kao na over the weekend, that is. Na Karen Nyamu arambire na gũkorwo akĩrekereria mbica cia onake birthday yake ya kairĩtu gake kũrĩa makĩrĩ na Samidoh, no nĩ mbica agĩte gũkorwo arekereria when they held the birthday party for their daughter. Karen kana Samidoh matiakorirwo makĩrekereria mbica ici, no thutha wa Edday na Samidoh gũkorwo makĩ hold birthday ya Nimo kairĩtu kao, Karen Nyamu nake aracoka gũkorwo akĩrekereria mbica ici agĩkiuga atĩ it was due to public demand. No arũmĩrĩri matinakĩmwĩtĩkia, magĩkiuga nĩ ũcogothi enaguo, anachokoza tu, tondũ nĩ akĩona mwena ũrĩa ũngĩ Edday agĩshare mbica cia birthday ya kairĩtu gake. Na arũmĩrĩri a Karen Nyamu, thutha wa kuona mbica iria arakorirwo akĩrekereria cia birthday ya kairĩtu kao na Samidoh, maragĩkorwo makĩingĩra comment section-inĩ na gũkorwo makĩra Karen Nyamu they know what she is doing, na oho magĩkĩmwĩra atĩ nĩ makena mũno kuona Samidoh na Edday macokanĩtwo, na they are happy that they are back together and they even held the birthday party for their daughter together. Na Karen aragĩkorwo agĩcokanĩria na arũmĩrĩri ake, na henake ũragĩkorirwo agĩcogotha Karen Nyamu agĩkĩmwĩra atĩ we Samidoh anakaa poa sana, bado tuko bash ya Nimo. Na Karen of course aragĩkorwo agĩcokia na gũkĩmwĩra atĩ hiyo ilikuwa jana, kamam anakaa poa sana na kofia yangu, with this laughing emoji. Karen akĩanĩka na ku-expose Samidoh hadharani atĩ arathiĩte kũrĩa gũ celebrate kairĩtu gake na Edday enyuĩte ngobia yake, na mbica ĩracoka gũkorwo ĩgĩ trend nenda-inĩ ya ngobia ĩrĩa Karen Nyamu arakiuga nĩ yake. Na true to that, as you can see in the photo, Karen Nyamu ekĩrĩte ngobia ĩno, ngobia yake, na nĩyo Samidoh aragĩkĩrĩte e kũrĩa mena Edday Nderitu. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ subscribe and follow us on Facebook for the latest and more trending Kikuyu celebrity news.